Kwarĩ kĩndũ atĩ thaa 9:30. Mbirũ nĩ yarĩhwo. E mbirũ nĩ ndĩhe. Ĩĩ. Arĩ kwarĩhire tene. Ĩĩ, rĩa mũikĩre na tirũ. Ndamwĩrire ndĩtũma nyamũ Ĩĩ. agĩikia. Yes. Akinya hau rĩrĩa akinyire hau rĩ. Ĩĩ. Mama we akĩruta ngiri. Ehe. Anyita. Ĩĩ. Akĩmũnenge. Akĩmũnengera. Akĩmũnengera akĩmwĩra we coka nĩ ndĩrĩgwĩta rĩngĩ nona ndĩ wĩra. Nĩ mũcikari. Nona ndĩ wĩra. Mama nĩ mũcikari. Ndamwĩra mama ũkũ thirikari. Akĩmũnengera ngiri ya ũndũke. Nĩndanyitana mũno. Nĩndanyitana. Na ngari kwanza na siren. Ĩĩ nĩwona nĩwona twathiĩ wĩra. Na ndingĩenda kuma nĩkĩo Ĩrogia ogia kũndĩka. Aregire kuoya ngiri akĩoya ngiri akĩwahũndũka. Ah, ũcokete adventure. Athire ndarĩ athire akiuga ndarĩ ona ndarĩ ona mũndũ wĩ matharau ta mama wao. Ũrĩa arĩire Eh, na akĩnyua Akĩnyua. na akĩrĩrwo mbirũ akiumagaria na akĩumagaria cia macinani iro matiaririe kĩramo. makaria rĩngĩ kana nake marie thimũ-inĩ. Mama nĩ agoka gĩcagi. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Amwĩrire akĩmwĩra nyita acokire o mũhuko. Ĩĩ. Kĩnyita. Yeah, nyita ngiri ĩyo. Mũndũ wa nyũmba. Ĩĩ. Ta nyita ĩno. Ĩĩ. Nĩwona ũrĩa kũhana. Ona nginya nĩnemirwo nĩ kuma ngari-inĩ tondũ ona Ĩĩ. nĩwe wetereirwo rĩu tũrĩkanie. Rĩu nĩ- ta reke tũrĩ ta nyita ĩno ũcoke no mageithie. Ĩĩ. Ĩ tũthiĩ we. Ĩĩ. Egekĩrwo nwegwa rita rĩmwe acoke agathiĩ. Ĩĩ athiĩ kuga ndarĩ ona mũndũ wĩ matharau. Safi safi nä mä tambo-inä ya kameme kayo ka må ingä nä ngetwo man Simon. Niĩ nani ngetwo katatũ kĩhomoka. Na nĩ rwĩmbo-inĩ Atĩ bwana utuchukie. Inyuĩ Inyuĩ mũkoragwo mwĩ sawa. Tũkorwo tũkĩrakagia tũikũrũkĩre. Ĩĩ. Eh? Arĩa makomaga ngai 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 aya maraiga mameno. Oki nĩo maugaga ũguo. Ĩĩ okimaga no inyuĩ mwĩ sawa. Ithuĩ tũkoragwo twĩ sawa. No, you were not made for Kiswahili. No. Your tongue was never made for Kiswahili. No, it's a bit heavy. Yeah. Yes. Yeah. Nĩ inyuĩ mugaga mũtimia. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Nĩ mwendaga gũthũkia maũndũ maingĩ mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũtumia mũtumia rĩu niĩ nĩ ũndũ wa kũnyua maĩ Mũtumia. ma Kiambu mũno rĩ. Mũtimia. Ĩĩ nĩ wani influence mũno. Nĩ ugaga mũtumia. Rĩu nĩ hotaga kuga mũtumia maita Ĩĩ. maingĩ ndĩkoraga ngiuga mũtumia. Na no inyuĩ mũgeithanagia thwagui. Ĩĩ. Ĩ, mwĩ maũndũ maingĩ. Na D itathiraga. Na ndi itathiraga. Ĩĩ, ndi. Atĩ ndingĩkũgũtha ndingĩrĩa. Ndingĩkũgũtha ndingĩrĩa niĩ. Ĩĩ koguo kĩrĩ kuga ingĩhota gũkũgũtha no no ndĩe. No ndĩe. Ĩĩ, ni. Ndingĩkũgũtha no ndĩe niĩ. Ĩĩ, ni. Ora mbwa atĩ ndingĩkũgũtha ndingĩrĩa. Ĩĩ. Kana ndingĩrĩa ndingĩkũgũtha. Nĩ kuga Ĩĩ. ngũkũgũtha ndarĩa we. Yes. Eh? Rĩu rĩu niĩ njiguaga ĩrĩ kawaida rĩu. Ara mũndũ aigire atĩ rũthiomi rũu rwanyu nĩ romantic. Ĩĩ. Hĩ, ngiuga ũcio no nginya akorwo nĩ mũmĩrũ. Ĩĩ. Unajua hawa watu wa Njeri their language is very romantic. Yes, but you see also there is also a difference between ona language ĩyo ya mwena wa Othaya. Ĩĩ. Othaya nĩ marĩ ũcaya mũingĩ mũno. Ĩĩ. Na mazĩra. Mazĩra ndũtige nao. Mazĩra no ũcaya. Kũrĩa rĩtĩti. Ĩĩ. Mũcũngũ no ta Ngai. Ĩĩ ni. Rĩu andũ a Othaya na Othaya na mathĩra acio anga nĩo manyuire maĩ macio mũno. Nĩ rũĩ rwĩtagwo atĩa rũĩ rwa Mathĩra? Rwa Thagana, nĩ Nĩ Thagana. Nĩ Ĩĩ, Thagana. nakuo Othaya nĩ ngura. Ĩĩ, gwathaa makĩnyua gura. Ĩĩ. Rĩu magĩkĩaria rĩu no nyende kũigua mũkĩra. Ndingĩkuona ndingĩkena Ĩĩ, no mũno. nyende kũigua mũnyĩrĩ akĩrimbaika. Ĩĩ. Ĩĩ, no nyende mũno. Njue kana ũndũ tũngĩnyita. Nĩ kũri tondũ ĩĩ marĩ okuo tondũ Ĩĩ, marĩ okuo. gũkĩrĩ na kũrinũ na andũ aya angĩ makĩingĩraga tũgĩtaga tũmetaga roho. Ĩĩ. Ĩĩ, kanitha cia roho na githĩ itikĩrĩ o kuo. Cio kuo nĩ nyingĩ. Ĩĩ, ndũkĩigua no nyende gũkorwo ĩmwe tu njigue no rĩu maita maingĩ ona mũkĩndwarĩte kanitha kũrĩa kwanyu either nĩ PCA Ĩĩ. kana Anglican Yes. kana Orthodox. Ĩĩ. Ĩyo nĩguo tũingĩrĩte kũrĩa kwanyu. Yes. Ya, no ndigwĩciria nĩ ndaingĩra kanitha ya kĩrĩa Baptist. Ici cia- Nĩnjĩrĩte ici cia roho. Yaca, ndũgaca. Cia roho kũrĩa kwanyu mwena. Ona icio cia roho by the way, like, funny enough ithuĩ tũgĩkũra. Gũtiarĩ na kanitha icio nyingĩ cia roho. You know, Kwarĩ na kanitha ĩmwe tu ya full gospel. Full gospel. Especially area rĩu ya ta gwitũ. Kanitha ũmwe tu ũguo warĩ wa full gospel. Athuri kũu nĩ maregete kũmahe mĩgũnda. Ici ingĩ ciothe ciarĩ icio rĩu cia cia mĩtaratara. Mĩtaratara. Nyĩrĩ nĩ gĩcigo gĩkoragwo kĩigĩte kĩo kando na mwĩ maũndũ maingĩ mũno matagĩkagwo, tondũ the beauty ya Nyĩrĩ nĩ atĩ nĩ kũraihu na taũni. Ũngĩkorwo nĩ inyuĩ mwĩ haha, korwo nĩ inyuĩ mũkoragwo hau gũkũ Kĩambu rĩ, o wonaga andũ a Kĩambu magĩka noguo mũngĩkaga. Ta rĩu ũguo wonaga, ta rĩu okorwo nĩ ta gũkũ Kĩambu, nĩ ũiguaga rĩngĩ na rĩngĩ wagĩa tũnyamũ twaku, ona ũrĩa ũkũinũkagia nĩ ũcio mũthũkũmĩte nake. Ũguo noguo kũngĩrathiĩ. Na ũgagĩcoka ũgagĩkora atĩ kanyamũ gaku nĩ wathamio. Kĩambu nokuo kũĩkaine tĩri mũtune ũngĩendeka, na ũkorwo ndũngĩkorwo wĩ hindrance. Aca. Nĩ meheragia gĩthukĩ. Atĩ mahĩndĩ, ũigua andũ arĩa menjaga makiuga atĩrĩ, na tũkĩenja kũu no tũronaga mahĩndĩ. Maigaga nĩ kweheria gĩthukĩ. Rĩu tondũ nĩ akuire rĩ, twĩke atĩa? Ĩ, na nĩ kũmarenda tĩri rendi soil hau. Nĩ Kĩambu. Ĩ, matienje. Kĩambu matikoragwo na maũndũ macio. Kĩambu nginya mĩgũnda ĩrĩa ĩtagwo ya ĩtagwo ancestral ancestral lands. Ai, Kĩambu No no ũngĩũria andũ aya mendagia mĩgũnda gũkũ, morie ũmere nĩ ũrenda mũgũnda Nyĩrĩ, They know. Especially area ya kũu mwena wa Mathĩra mũkũrwe-inĩ, tiga rĩu andũ arĩa me gũkũ bara-inĩ, arĩa marendia nĩ ũndũ wa commercial purposes. Very conservative. Gwitũ nĩ kũĩkaine wega, is one of the places mĩgũnda ancestral lands itendagio. Ona gũcenjia, ona gũcenjia kĩhũa ta rĩu, na githĩ ta rĩu gũcenjia kĩhũa kwanyu, na githĩ to nginya wĩke igongona? Gũcenjia atĩa? Ũgĩgĩcenjia ũkĩrehe ũgĩtue kĩa rũirũ. No nginya wĩte kĩgocio kĩahũre itoka. Tondũ rĩu kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ nako kahũa gatitemengagwo. One, that is Atĩ yes, gatitemengagwo. Ndũngĩta rĩu ndingĩra ũguo ndĩrakwĩra ndĩrathire ndĩrahanda rĩu rũirũ. Ũrahanda Rĩu rũirũ. ndingĩamba kũruta atĩ gaka kangĩ atĩ Rĩu wambĩte gũthikĩria ka ũyũ ndũkũigua, ũgĩa gũthikĩria ka ũyũ ndũkũigua, ũngĩigua kaũndũ weherie rũirũ. Thiĩ njuge ũmunywo wothe. Ũmunye rũirũ yothe, ũtige ancestral. Nyĩrĩ, Nyĩrĩ, Nyĩrĩ. Ũkaigua gũkũ ona ũigua atĩ broti maguta maguta atĩ Aca. ũigue atĩ Nyĩrĩ, Nyĩrĩ. atĩ wabici citũ ikoragwo Nyĩrĩ taũni. Gũtirĩ. Anga kana ikoragwo Karatina taũni. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Gũtirĩ ndũkaigua kambuni ya kwendia mĩgũnda atĩ kũu ũkoraga rĩngĩ mũndũ nĩ mũndũ wĩna kaũndũ ena gake karatũma endie mũgũnda wake. Ah, gũkũ rũirũ na Kana Thĩka rĩ. ena kaburoti karĩ tũburoti twĩrĩ tũtatũ. Rũirũ na Thĩka, Green Towers na kĩndũ gĩkĩ. Ona nĩ cio ciothe na mũtwe. Rĩu kũndũ akoragwo acimenyete, kamenya gani akoragwo hana, gani akoragwo hana. Na rĩu harĩa tũrorete ndĩrona nĩ tũthiĩte we. Tushasonga. Tumesonga, ile inaitagwo kusonga. Ona rĩrĩa tũrarĩa atĩ tũrariagia ũhoro wa banana One, rwaka, one. Rĩu ndĩrakorire nginya kũrĩa na kũu kwanyu rĩu, area icio ciothe gũtirĩ kũndũ gũtarendio rĩu na Gũtirĩ kũndũ ciĩ mburoti. Ĩĩ, ciĩ mburoti. Mũndũ akarengenga mũgũnda wake mũina mũno, arendia ciĩ mburoti. Atia ciĩ mburoti na ũharũrũkĩte, reke ngwĩre, ũngĩathimũra wega ũgũthiĩ rũĩ. Ĩĩ, na Na nĩguo nĩ atinangĩtie mburoti. Na ũrengangĩte. Ĩĩ, na no iragũrwo. Ũkoraga no iragũrwo. No rĩu the beauty nĩ atĩ nĩ tũingĩhĩte. Ona kũrĩa kwanyu rũciaro no inyuĩ mũtigarĩte. Ĩĩ, nĩ inyuĩ mũtigarĩte. Ah, mwarĩkia kwehera rĩ, aya angĩ matiraigua Gĩkũyũ. Aca. Aca. Matiũĩ ũhoro wa ancestral acio. Matiũĩ ũhoro wa ng'ano Aca. icio anga cia kĩ. Aca. Atĩ anga mũtĩ wa kahũa anga kĩ. Ĩĩ, atĩ ndũtemagwo oro ũguo. Ĩĩ, acio matiũĩ ũhoro wa mũthemba ũcio. Andũ matiũĩ atĩ anga mbũri anga ĩgayagwo atĩa. Acio matiũĩ ng'ano icio. Aca. Aca, ng'ano icio matiũĩ. Ĩĩ, na rĩu ũhoro ũrĩa ũngĩũka mũthia mũthia nĩ atĩ bũrũri wa Mũgĩkũyũ nĩ kũrĩkorwo handũ hatarĩ no tũhũte. Especially bũrũri wa Mũgĩkũyũ, ona andũ no mahote tondũ othe arable lands kũrĩa kũngĩrĩmwo guothe rĩu gũthiĩte gũtuĩkĩte indo ingĩ, mĩgũnda ĩtangĩkũhe onakĩ, tondũ 50 by 100 nĩ kĩrĩmagwo. Aca. Ĩĩ. Aca, na ũraigua mũndũ akĩgũra 50 by 100 ũkamenya ũcio ena muoroto wa gũgaka. Nĩ gwaka araka, acoke ahande mĩtĩ 3. Ĩĩ. Tondũ na mĩtĩ ĩrĩa tũhandaga we nĩ ũkĩmĩũĩ. Ti mĩtĩ ĩngĩgucia mbura, tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũkĩhandĩte palm rĩ, gwaku rĩ, Yes, royal palm. Ĩĩ, ũhandĩte royal palm gwaku, nĩcio ciĩ kũu. Gũtirĩ mũtĩ ona ũngĩakwo ũkĩtara nĩ nyoni. Aca. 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 Gũtirĩ. Ũgacoka ũgekĩra queen of the night. Yes. Hau ũkahanda queen of the night. Ũgacoka ũkahanda mĩtĩ ĩrĩa ya matunda ya kĩrĩa ĩtagwo atĩa, ya mũtĩ ũmwe wa ndimũ. Nĩ ũndũ wa kũmĩkaga sure njohi yaku nĩ ĩreka atĩ. Nĩ ndimũ na kamũbabaĩ. Nĩ ũrahia ndimũ na mũbabaĩ na kĩndũ gĩtagwo ona ikorobia nĩ hinya mũno ũrĩone. Maigaga atĩ ona rĩrĩ rĩa kĩrĩa nĩ rĩraraiha. Rĩrĩ rĩa haci. Nĩ rĩraraiha. Rĩu agĩkĩraga tũindo twa mũthemba ũrĩkũ? Tũu tũnini. Rĩu nayo na githĩ ndũgũkĩona ũguo tũthiĩte nĩ atĩ mbura nĩ tũrĩmĩaga. Yes. Onake Ngai akĩrĩ okĩ? Arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ahota gũcoka tene. Tũtanathiĩ mũno. Tũtathiĩte mũno. Asante sana nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme. Revive tena baada ya ile mambo ambayo umejionea katika hii ulimwengu. Igakorwo makoinamĩtie. Ĩtaki. Ĩtaki. Tau ndonete a certain story that is doing rounds, eh? Gũkũ ũguo ndĩrona there is a mũndũ ũratwarĩte kĩndũ gĩtagwo kesi. Igoti-inĩ. And I think it's a lady complaining and telling the judge that they have been married by they have been married for 2 years with now the husband uria urakienda ateo. And for those 2 years they have never consummated their marriage. For the 2 years iria akoretwo ahikĩtio. Na rauga atĩ mũthenya wa mbere marĩkia kũhikania na meka ũhiki wao, atĩ mũthuri ũcio wake athire kũrĩa mũgũka na anake a rika rĩake. Lakini ukiuliza hawa dada watakwambia, ile mambo ilikuwa inatendeka kule. Wewe unafikiria tu umeolewa, and you think that that night there will be consummation of that marriage. Yes. The question has always been for the man. Yes. What are you consuming? And it has gone. Mumeenda. Ino ita wokeja mwethiago. Hollywood. Ora Hollywood. Mwambĩrĩria na honeymoon mũgĩcoka ũka Ũkarigagwo atĩrĩrĩ, andũ aya mũranyua nao make nacio ũtukũ marĩthiĩ gũ-consummate rĩ. Ũhiki kumbe matũrĩte gathĩ ge igũrũ. Kana mĩrere. What is the new now? Ni nini ingine mpya? Tiga tũiguĩte we nĩ mwĩkĩte ũhiki na nyina wa Ngai atĩ na nĩ mũrathiĩ honeymoon. Tũtibataire gũthiĩ. Gwĩka atĩa? Mũrathiĩ gwĩka, nĩkĩ mũrathiĩ gwĩka? Force you to end down the line. Yes, I'm, where is the honey? I'm looking for the best destination. No, where is the honey and where is the moon? Should be the questions. Yeah? Atĩrĩrĩ, thaa ici, can I tell you? Yes. No makwĩre what is really happening. Yes. Nĩ ũkiraga ũkaigua, and they are making a lot of noise, these ladies. They are making a lot of noise. Yes. Mareka ũhiki na mũgeka ũhiki, na ũhiki wa kanitha na mwega. Ũkaibana nĩ wakĩmenya atĩrĩrĩ, ũgĩthiĩ honeymoon rĩ, wendi mũkiuga atĩ andũ erĩ. Aca. Mũthiaga mũrĩ inyuothe, na especially rĩngĩ nĩ ũgũkorwo na hena arũgamĩrĩri na arĩa angĩ. Na githĩ tiguo? Nĩ mwagĩthiĩ, mwathiĩ Ĩrĩa ĩthiagwo nĩ the couple and na arũgamĩrĩri. Na arũgamĩrĩri, na no agĩkorwo na andũ angĩ. Hau ũguo arĩa mũgĩcagũrĩte, mwĩ nao. Nĩ mwagĩthiĩ. Yes. Mwathiĩ rĩrĩa mwagĩthiĩ rĩ, ũkarigagwo atĩrĩrĩ, na nĩ mũirĩtu na nĩ mwanake. Nĩ tiguo? Yes. Nĩ mwagĩthiĩ, nĩ mwahingũra ndaci, na nĩ macenjia nguo and all that. Rĩu agĩciria kiuga kinye thaa ithano rĩ, andũ acio ndũramona kũ? Kũu. Kũu. Nĩ tiguo? Ũkona kenda. Yakinya thaa ithano rĩ, ũkona mũirĩtu ndũramuona anymore. Yes. Nĩwanyita? Thaa thita, thaa mũgwanja, thaa inyanya rĩ, mũrĩ ona mũhikania. Nĩwanyita? Yes. Ona rĩu nĩwe wĩ kũu nĩwe woire microphone. Mũkĩrĩa that man. Ũrĩa evening rĩu. Evening, nĩwe wĩ kũu. Yes. 11. Mũrĩ onake. Akĩmwĩra, nĩ watongoria ikinya. Ara, kwa ũguo nyĩmbo akarũga ũguo. What is his problem? Yes, because he consummated that Yes. marriage. It was just another day. It was just another day. Nĩ tiguo? Ona ndari ti to ũhiki uma wake. Aca. That was just a ceremony. It was just a Rĩu ceremony. na boys make rĩu no nginya hype ma boys make. Makĩrĩ nao. Yes. Ona akĩrue by the wĩkua akĩmetaga kĩa mami. Chama itũ, nĩwona ũrĩa gwaikara wega. Ndũrĩ wangenia ũguo wangenia we. Hĩndĩ ĩyo nĩ 9 cia ũtukũ. Mũhiki nĩ athire gũkoma. Mũhiki athire na etagwo atĩ ũcio ũngĩ mũrũgamĩrĩri. Mũrũgamĩrĩri ngurumu. Ĩ ngurumu. Ĩ. Ngurumu mathire nake. Ĩ. Bride na mũrũgamĩrĩri ũyũ ũngĩ rĩ, Ĩ. o nĩo marekĩrithia nyĩmbo Ĩ. harĩa. Ĩ, maidi. Etagwo atĩa mũthuri ũcio nake? Ũyũ mũrũgamĩrĩri. Mũrũgamĩrĩri wa mwena wa mũndũrũme. Ĩ. Nĩo marekĩrithia nyĩmbo. Ĩ. Nĩo mena playlist. Nĩo mena playlist. Ĩ. Na no kũigua na mahota kuma rĩu kũu. Yes. Mathiĩ kũndũ kũngĩ. Mathiĩ kũndũ kũngĩ. Especially kĩndũ gĩtagwo evening ndũ nginya mwana Yes. mũndũ nĩ aheagwo chance ya gũthiĩ gũcenjia rĩu matonyo. Exactly. Ĩ, mwakiuma kũrĩa reception mwathiĩ evening. Nĩ mwacenjia. Nĩ gũthiĩ mũcenjie matonyo rĩu mũkĩra matonyo ma hwaĩ-inĩ. Ĩ, na mũke mũkĩhingũrĩre andũ ndaci. Yes. Inyuĩ mũrĩ o kũu tondũ mũkĩrĩ o kũu ona inyuĩ rĩ, Ĩ. mũkarigagwo atĩrĩrĩ, ĩ mũhikania rĩ Ĩ. na mũrũgamĩrĩri wake rĩ meha? Ĩ. Ĩ. Yes. Mathire bar hopping. Mepa me club hopping kũ mũkamona rũciũ kĩroko. You know, ũngĩthoma wega the reason where there was that wamĩta kĩ? The Honeymoon. Yeah. Ĩ, mwarĩkia kũhikania rĩu mwathiĩ evening mũcokere inyuĩ Yes. mweherie mũthiĩ Ĩ. for maybe a week or Yeah, so yeah. or some days. Yes. Ĩ. It was basically for that man Ĩ. and that woman Yes. gũkorwo mena ihinda rĩao rĩega me hamwe Ĩ. na rĩa gũconsumate kĩ? Ĩ, kĩhiko. Kĩhiko. Kĩu kĩao. No rĩu gĩkĩ gũtirĩ kĩndũ kũndũ gĩta consume-irwo na gĩtarĩ kĩahikanio rĩ. Ĩ. Ona andũ aya maikaga mena tu baby bump na no marathiĩ honeymoon, wathiĩ gwĩka atĩa? Maitha baby bump. Mũtingĩcoka hau gĩndĩgua. Rĩu niĩ, wona theko iki ngacoka mũgũra. Rĩu rĩu wagĩthiĩ kũ mũthuri? Ũragĩthiĩ kũ? Harĩ mũrito mũgĩthire mũkururanĩtie nginya na ciana. Watiga ciana ciake. Ĩ, ndĩragĩthiĩ acio gwĩka atĩa ciana? Ba, yo mũthire na ciana, mwagĩthiĩ gwĩka atĩa? Mũtikare mũrĩe ngima hwaĩ-inĩ. Tũthiĩ tũhingũre iheo. Mũthiĩ mũhingũre iheo. Na iheo cianyu ona nĩkĩ mũraheo? Githĩ ti mbia? Ĩ, angĩ nĩ mbia. We ciaku nĩ Nĩ mbeca. mbia, nĩ kuga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ Kahiũ mbia. kahiũ nĩ kĩ kĩngĩ? Tondũ ũngĩoneha thuburia ngana andũ. Nĩ cia wĩra na ũrĩkũ? itanda. Ĩ. Nĩ cia wĩra ũrĩkũ? Na ti ciana irakĩhika. Ĩ. Ĩ, nĩ inyuĩ mũrahikania. Ĩ. So iheo mũragĩtuma iheo irĩkũ? Nĩ mbia, nĩ mbaca tu. Na nĩ mbaca tu. Mbaca nĩ. Mũthiĩ mwĩhingĩre bedroom na irahaka rĩ. Tũthiĩ. Icio, bangĩ matahotire mũkururanĩtie nacio nginya Mombasa, atĩ mwathiĩ honeymoon na mbaca. Aca. Ĩ. Aca. Yeah, you protect that those presents. Yes. Yeah, rĩu koguo nĩ mũcokio nyũmba. Ĩ. No tũhũra na gũtũhũrĩra. Ĩ. No anga mũgĩkomete? Ĩhĩ, no ũrĩa ngũre mĩnoga. Ĩ. Nogete takĩ. Ehe. Ĩ, no tũtirĩ tũrakoma. O, mũtikomete? Ĩ. No anga gũkĩrĩ kũndũ mũgĩthire kana mũrĩ o mũciĩ tondũ nĩ kwendaga ngaroka rũciũ kĩroko. Gwĩka atĩa? Ĩndĩ rĩu nĩ Sunday. Mũtaragĩthiĩ kanitha. Ĩ, tũtingĩthiĩ kanitha. Tũtirarũga analysis ya ũhiki. Ĩ, gwĩ postmortem. Ĩ, postmortem. Ĩ, na kwĩragia kana kwĩ manuthi meko. Ĩ, kwĩ manuthi meko. Ĩno nĩ Sunday. Ĩ. Ĩ, ĩrigwo ndĩroria kana nĩ mũkomete. Ĩ. Ndũkaga gũkomba. Ĩ. Ĩ. Na nĩ ũrakĩmenya indo ciĩkuo. Ndĩrakĩmenya indo ciĩkuo. Ĩ, mwana ndoka ngakira ngaiga. Na mũthuri ona tondũ wanyona gũkũ ndagũrokera ũguo kĩroko rĩ. Ĩ, nĩngwendaga na tondũ waruta kanyamũ kega nĩngwendaga ngwarĩrie kidogo. Ĩ. Ĩ, itaneka atĩ. Tanatwarithangia. Tũtanatwarithangia. Ũkwenda atĩa? Nguaga atĩrĩrĩ, ndĩna kaũndũ ka hinahi kanyitĩte na nguaga ko Ngai tu no akũhutie. Ngai akũhutie tu. Ũnengere mĩrongo igana ĩtano. Fifty. Nona Friday. Nona Friday. Friday ũgakorwo wĩ nacio. Unfortunately, o ũrĩa cirokire harĩa cirokire iraigwo rĩ, nyina ngera nona ũraigire. Na niĩ nĩ rĩu nĩ ũndũ wa kũmarĩha, kũrĩha tũ my inconvenience na kĩ na kĩ na haha hapa pale. We nĩũĩ kũrĩa tũrutanĩtie na nĩũĩ, nĩ ũronire ũrĩa ndĩrainire ũhiki waku? Nĩ ũronire ũrĩa ndĩrainire? Ĩ, nĩ ũrarutĩire by the way. Makinya macio, na wona mũndũ ũratũgũithirie kũu nĩ wakaba. Ĩ, Ĩ, by the way, ndakwana ta angĩtũgũithia, Ĩ, tondũ mwena ũrĩa wa irio, tiguo. ĩ, mwena wa irio nĩ ndĩrorire haha kũhĩngĩcana. Njetere nyina wa Ngarĩ arĩ we. Ai, mũthuri mani, ai. Ũkanditoera. Na nĩ wamenya ndĩna indo. Ũgĩrĩ nacio. Ona he mũndũ ũrokire ciake nĩ aratangatha tondũ nĩ mwana siasa. Ĩ, akĩragĩta Auga andũ aya ndamasapoti na ngiri magana merĩ. Magana merĩ. Rĩu nĩ rũgano rũrĩkũ ũrahe? Ngakora irathira iraingĩrwo safe. Iraingĩrwo safe-inĩ. Ĩramũranjĩta nyina Ngarĩ aigua ũhoro ũyũ. Aigue wĩna cio na ũtarĩ ũkoragwo ũhana the same. Atĩ the good time atĩ nĩho hingo andũ ũhote gũikara thĩ nĩgetha rĩu tũrutanie nĩgetha ona tũhote kuoya record. Andũ mũno ĩthiagwo na ya kwamba kweheranĩria andũ aya rĩu na aya nĩ ũndũ wa ma feedback matarĩ na kũrĩa marĩ na itango itarĩ na kũrĩa irĩ. Mwagĩthiĩ ka honeymoon kega tuge ta wiki ĩmwe somewhere, handũ ũrĩkĩraga kĩnyatha na kũnyua mũrathi. Andũ kũndũ andũ matakũĩ, kũndũ andũ matarakũmenya, gũtinda makĩũria tinda ciũria. Magĩkwaria hau just go after you get married. Na tiga ona nĩ andũ maritũhagia maũndũ maya rĩ. You know the way it's supposed to be nowadays, we nĩ ũthiĩ na nyina wa Ngarĩ kanitha-inĩ mũrĩ o erĩ na arũgamĩrĩri. Wanyita? Yes. Mwĩkĩrwo gĩcũhĩ. Mwarĩkia gwĩkĩrwo gĩcũhĩ rĩ, mbeca ici ciothe ũngĩratũbangĩire mĩcere na andũ na andũ a mbica na kĩrĩa kĩngĩ rĩ, tondũ wĩ nacio rĩ, mũikũrũke we ũmũtware kũrĩa gwĩtagwo Mauritius. Yeah. For probably a whole month. Andũ moragie wĩha. Mwacoka mũgatwĩraga atĩrĩrĩ, tũrahikanĩirie Mauritius. Ora. Rora rora, ĩndĩ ũranjagire, ĩndĩ ũranjagire, gĩkĩ gĩkĩ nĩ kĩa Mauritius gĩkĩ. Twathire Thursday harĩa kanitha-inĩ. Gwacoka ũgakorwo na mbica cia AI mũikithanĩtio mũrĩ erĩ rũgamĩte harĩa, mbica cia AI na mũthũngũ. Mbeca icio gũthondeka nĩ raithi. Nĩ raithi. Raithi. Mũracithondeka mũrĩ onake hau. Tondũ no kũhe ngũgũ nyamũ ciĩtagwo anga prompt, kamĩra ĩ oya mbica ĩno, twĩkĩre tũhikanĩtie o ũguo tu. Yes. Ona no ũngĩgĩcithondeka mbere. Tarĩu na mũngĩgĩthondeka na mũthoni. Wĩra mũthoni agũthondekere mbica icio mbere. Anjikare nacio thimũ-inĩ. No gũposti ngaposti. No oh, no kũposti ũkaposti. Ngaposti njoke njĩkĩre doti. Rĩu ta kanje iguĩte mũrahikanĩirie Mauritius, reke ngwĩre angĩrara hakuhĩ na kĩoro gũthũkĩrwo nĩ nda. Arĩgo mũthuri ũyũ ndangĩkĩra ũhiki gũkũ ena indo cia gũthiĩ. Indo cia gũthiĩ rũraya na hĩndĩ wari mwaiganithĩirio kĩrĩa ĩtagwo cyclist, ĩtagwo na nyũmba ĩrĩa prep ĩtagwo kĩ, kũrĩa hunjia maumaga. Ĩtagwo nyũmba ĩyo. Ĩyo nĩkuo mwekire atĩa? Mwaikanithĩirio kũu, ũgĩcoka we tũnyamũ twaku ngiri ciaku 500 kĩhũra gatarũ mũiko. Tũgĩikũrũka kũrĩa Maldives. No rĩu tondũ kĩhiko thikũ ici gĩgĩkoragwo kĩ another business venture, ndũngĩrekereria ũndũ ũcio. No nginya ndĩmũtũmĩre ka invitation. No nginya ndũngĩrekereria ũndũ ũcio na nĩũrakĩbatara indo. Ena kĩondo harĩa na nĩgĩikarĩtio nĩ mũthigari wĩna mũndũ wĩna nginya mũcinga. Nĩ akorwo na mũthigari wĩna mũcinga. Na ĩyo nĩ ũgĩtarĩte, nĩ ũgĩtarĩte andũ nginya na marĩtwa. Ũgatara ambunge nĩ aigana, ma MCA nĩ aigana, arĩa magoka, atungatĩri arĩa othe makũĩ, amemereki arĩa othe makũĩ, arata aku from here and there. Na nĩ ndĩreka average ya Maasai moka akaruta kĩna. Akaruta kĩna. Mũthoni angĩũka angĩruta kĩna. Angĩruta kĩna. Ona ũrera nyina ngarĩtandĩka hau. Ciothe mwaciĩka mathabu igoka 3.5. Aya tũkahũthĩra mao 5 me igũrũ no hiki. Ithiri rĩ, Ithiri. Tũmenye ũrĩa tũgwĩka. Ithiri, by the way rĩ, tũkorwo twĩ mbere. You're supposed to be like that, supposed to be like that, tondũ ona nĩ ũteithĩtie andũ mũno. Mũno. Ĩni mesaidia watu sana. Yes, ona nĩ rĩu ihinda rĩakwa rĩu nĩ Rĩakinya rĩ? Tũtũ twanyu ngathiĩ natuo kanyonaga kũrĩa Ĩni. Maldives. Maldives. Kana kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Fraja. Ĩ, wĩ honeymoon. Ndĩ honeymoon kũu. Honeymooning thereafter. Yes. Twarithia speedboat kũu. Mwaragia na ciana na kĩrĩa Na video call. Na video call. Ona makoragia, "When are you coming back?" "When are you coming back?" Ukamera, "Not anytime soon. We are happy, we are having a time we never had." Our time. Yeah, because Our we time. Because of you guys. You disrupted. O muthenya. Yeah, uko na hiyo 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 motisha hauna, haiko ndani yako basi. Lakini most winners Pursue winning. Yes. Yeah, lazima ukue kama ni mtu ambaye unataka gutoria. No rĩu thĩna ũrĩa tũkorwo tondũ twĩna mathĩna maingĩ mũno tũrabatara kana maũndũ maingĩ mũno tũrabatara kũmatoria. Ndũkone atĩ ũkire atĩ wĩcirie atĩ no the front ya kĩndũ gĩtagwo mbia, tondũ andũ maigua no tũgũtoria meciragia no gũtoria mwena wa indo. Atĩ nĩ ũkũgĩa mbia. Atĩ nĩ ũkũgĩa mbia, atĩ ũgarũranie mũtũrĩre. Atĩ waina rĩu atĩ waiga nĩ tũgũtoria, ũkauga atĩ ũyũ nĩ mbia arona akĩgĩa. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno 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 mũno, nginya mĩrimũ, ciana kwaga gũthoma. Twĩna maũndũ maingĩ mũno na mangĩ ona ti ma mbia, nginya kĩndũ gĩtagwo rũmena thĩinĩ wa family. Maũndũ macio nĩ maũndũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtoria, na ona maũndũ ta tuge ta even alcohol abuse, drug abuse, infidelity. Maũndũ macio nĩ maũndũ nĩ ũkoraga rĩngĩ wakoraga atĩ family ĩmwe rĩo nĩ ũĩkaine na infidelity. Ĩtigũra nĩ mĩena yerĩ. Wakoraga athuri kũu matirĩ kĩ, matirĩ atumia, na wa airĩtu ao nao matirĩ kĩ. Nao ti ahiku. Nao ti ahiku. Na kaingĩ nĩ kũiguage atĩ nĩ mahikĩte. Nĩ kuma. Nĩ kuma. Kana nĩ magĩte. Nĩ gũteo mateirwo nĩ infidelity. Macoka iguaga na anake ao nao matikoragwo atumia, tondũ atumia nao nĩ mathire nĩ tondũ wa kĩ? Wa infidelity. Wa infidelity. Maũndũ macio nĩ maũndũ tũngĩtoria ũngĩenda gũtoria. Koguo hena maũndũ maingĩ mũno. Rĩrĩa waigua mũndũ ũgwĩtwo Elder David Kĩgomo akiuga no tũgũtoria ona kwaraiha, no ũtambĩtie na wĩre na ũgĩe na attitude ya gũtoria, ndũngĩtoria. Aca. Maũndũ maya kaingĩ na kaingĩ nĩ wĩheanaga harĩmo, tondũ o ta ũrĩa rĩngĩ na rĩngĩ wonaga nyamũ cia kũrĩa gĩthaka, nyamũ nyingĩ cia gĩthaka iria ũiguaga atĩ nĩ ndĩa, nĩ ndĩa citagwo ndĩa kĩ? Ndĩa nyama. Ndĩa nyama, ndĩa nyeki. Kaingĩ na kaingĩ they don't fight enough. Yeah. They surrender too quick, especially Kasongo himself. Nĩũrona nyamũ ĩngĩnyitwo nĩ kĩrĩa? Ĩtegeretio nĩ cheetah. Ĩtegeretio kana ĩtegeretio mũno nĩ leopard. Ĩrĩ ngarĩ. Nĩ ngarĩ. And they fight and then they surrender. You have to keep the fight. Yeah, no, You keep fighting. Ciũmbĩtwo ci cia kĩ? Cia kũrĩo. Ci cia kũrĩo. Na no nginya ũkorwo wĩna kaũgĩ. And can I tell you something, ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ wa magegania nĩ atĩ even biblically gũtirĩ ũndũ ũtakoragwo wĩ addressed. Maũndũ maingĩ they are there, they are addressed, marĩa tũkoragwo tũkĩrũa namo mũtũrĩre-inĩ wa o mũthenya o mũthenya, nginya njuku, tondũ rĩu kwĩ andũ, by the way, marabatara gũtoria front ĩyo. Wakoraga front ĩyo ya njuku, kũmena o ũguo na kũnyarara. Icio nĩ front ingĩ. They are totally, all of them are addressed. Na ũrĩa ũngĩtuĩka nĩ ũgwĩka atĩa, nĩ ũkũovaka Ũkũ-overcome. Nĩ ũkũma overcome maũndũ maya nĩgetha ũtuĩke atĩ wĩ mũtoria. No rĩu thaa ici ũngĩaria ũhoro wa gũtoria, ona thaa ici wĩre andũ no tũgũtoria, maindi ciao ithiaga ĩmwe kwa ĩmwe nginya kweheria thirikari ĩrĩa ĩho. Iko rwĩmbo rũu kĩmũko mwaini rwĩmbo rwa siasa. Rwĩmbo nĩ rwa siasa, rũu nĩ rwa siasa. Arauga nĩ tũgũtoria ona kwaritũ ũguo kũritũhĩte. Nĩ tũgũtoria. Tũgũtoria. Na nĩ kwaraiha. Nĩguo mũrania he angĩkorwo nĩguo gũikarĩte mĩaka ĩno ĩ mũndũ ũcio tũngĩmũhe mĩaka ĩngĩ 5, ũkaigua ũrĩa ũngĩ nake acoke nĩ egũtũraga. Twathira ũcio nĩ Wakira ũgeciria atĩ mind your mind ĩna focus tu ya na kuona mathĩna marĩa mothe wĩ namo, ta maumanĩte na kĩ? Na mbia. Na thirikari ĩrĩa ĩho as of now. Ũguo nĩguo ũrona, ũguo nĩguo maitho maku kana meciria maku mara focus. No twĩna maũndũ mangĩ maingĩ mũno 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 maratũrĩa, marĩa tũrabatara gũtoria. Yes, tũrabatara gũtoria. Ta rora nginya ũtharo wĩkuo thĩinĩ wa rũrĩrĩ. Rwa ciana citũ. Anake aitũ. Ũrakora anake thaa 3 rũcinĩ anake nĩ arĩu. Na nginya ona kĩndũ gĩta na in fact ona he kaũndũ njĩrĩgĩte gũthoma o haha gĩkũnjo-inĩ gĩkĩ gakonainie na rĩrĩ, na ĩ rwĩmbo rũumĩte na rũgĩcambĩrĩrio mũno mũno nĩ andũ nĩ a mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩndĩ. Exhauster. Exhauster. Matiendaga kũigua nyĩmbo ta icio. Aca, nĩ he nyĩmbo ningĩ naho onayo acigua rĩ, nĩ ũiguaga ta rwĩmbo rũu rũtanathiĩ wega. Nĩ rũrakũingĩra. Tiguo nĩwe rũratonyerera. He rĩrĩ, he maandĩko haha njĩrĩgĩte gũthoma. Ibuku rĩu rĩtagwo atĩa? Ona kana rĩrĩ ndĩ narĩo rĩtagwo ibuku rĩa Proverbs. Ĩĩ. Nĩho ndĩrakũrorera tondũ no nginya ndĩhaikie ritho wega. Proverbs, I think it is Proverbs, he, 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 he. Haya, nĩ Proverbs, ĩkorwo Proverbs 23. Ĩĩ. Yugaga atĩrĩrĩ, well, ndĩrenda gũkũrorera nĩ ha. Nĩho ndĩrakũrorera. Gwĩciria anga nĩ kuma haha, reke tũthome rĩrĩ, reke tũthome kuma 29. Ĩĩ, Proverbs 23:29. Ĩĩ. Ĩĩ. Yugaga atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ ugaga ũi, nĩ ũrĩkũ ugaga ĩia ĩ, nĩ ũrĩkũ ũtindaga na mahiũrania, nũ ũikaraga o akĩnugunaga, nũ ũgĩaga nguraro cia tũhũ, ĩ mũtunĩhi maitho nĩ ũrĩkũ? Aguo rĩroria. Ĩĩ. Githĩ ti arĩa matindaga marũmanĩrĩire na njohi? Anake aitũ tũreka atĩ tũrathomera hau. Ĩĩ. Nĩ anake aitũ. Ĩĩ. Tondũ karwere kau rĩ, Yes. ũranjĩrire kwĩna mzinga wa 100. Ĩĩ. Ĩĩ, mzinga ũrauma ciringi 100. Mzinga wa 100. Ĩĩ. Na nĩ knock me quick. Yes. Ĩĩ, na ũraigua maroka macemania gakwĩra atĩrĩrĩ, tũnyitanĩte na Kamau atũnengera 100 ithuĩ twĩcotete. Nĩmecotani tondũ Ĩĩ, kwĩna mzinga ũcio. Ĩĩ, nĩmagũkĩgaya na nuthu nuthu. Na nĩ tũgũthiĩ kĩndũ gĩtagwo mzinga ĩyo nĩ ĩrĩa twĩtaga ethano. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩgatatĩrio maĩ. Ĩĩ. No rĩu Bibilia ĩroria atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ ugaga ũi, nĩ ũrĩkũ ugaga ĩia ĩ, nĩ ũrĩkũ ũtindaga na mahiũrania? We nĩ mahiũrania. Ĩ, hangover. Ĩĩ. Ĩĩ. Nũ ũikaraga o akĩnugunaga, nũ ũgĩaga nguraro cia tũhũ? Ĩĩ. Kwanja hau hakenirie mũno, nguraro itarĩ na kũrĩa irĩ, onacio matiagaga stickers. Ĩĩ, tondũ athire agũa. Yes. Ĩĩ, agũa handũ atigona ndaramenya harĩa atihĩirio. Ĩĩ. Acoka ĩ mũtune maitho nĩ ũrĩkũ? No, the writer of this thing, knew so, knew so much. Ĩĩ. Analenga pale tu. Yes. Pale palipo. Ĩĩ. Ĩroria ĩ mũtunĩhi maitho nĩ ũrĩkũ? Githĩ ti arĩa matindaga marũmanĩrĩire na njohi? Githĩ to arĩa marakara marakagĩra ndibei iria ningĩ ningĩ gĩkũyũ nakĩo kĩritũhire. Tũthome ĩrĩa hũthũ. Mũthoni, tũthomere Thimo 21, Thimo 23 verse 29. Ĩĩ, verse ĩyo tũmĩigue wega. Kĩrĩ hau. 23:29. Tathoma, tathoma, rĩrĩ, ĩĩ, 29. Rĩu rĩ, ta nyonia mũriũ ũrĩa ũngĩenda kwĩyongerera ũrĩu. Mũrĩu. Ta nyonia mũrĩu ũrĩa O mũrĩu ũrĩa ũngĩenda kwĩyongerera ũrĩu. Ehe. Niĩ na niĩ nĩngũkuonia mũndũ wĩna kĩeha, ona wĩthikĩire, mũndũ wa haro hĩndĩ ciothe, na ũikaraga Tamba ũtige, akĩnugunaga. tamba ũtige, tamba ũtige, tũthiĩ kahora. Ta nyonia mũrĩu ũngĩenda kuongerera ũrĩu. Yes. Na niĩ nguonie kĩ? Na niĩ nĩngũkuonia mũndũ wĩna kĩeha, ona wĩthikĩire, mũndũ wa haro hĩndĩ ciothe. E mũrĩu kana atarĩ mũrĩu? Cie mũrĩu. Ehe. Maitho make matunĩhĩte ta mwaki. Maitho make matunĩhĩte ta mwaki. Na ena nguraro cia kwĩgĩrĩrĩra. Ehe. Atĩrĩ, ndũkanamererie ndibei mata, Ĩĩ. ona angĩkorwo ĩmatĩte atĩa. Hau, hau. Au, au. Hau. Ũngĩarũga kidogo. Hau, hau, anga nĩ ũngĩarũga. Ehe, ona angĩkorwo ĩmatĩte atĩa? Ona angĩkorwo ĩgĩita mũhũyũ ĩrĩ gĩkombe-inĩ. Ehe. Ona yatuĩka nĩ nyororokaga wega ĩkĩmerũka. Eha mũndũ ũcio. Aria kũ? Mũndũ ũcio, mũndũ ũcio aha. Tũmwĩre hau, hau no ho tũrahĩtũka. Atĩ nĩ nyororokaga wega. Ĩĩ, ĩkĩmerũka. Ĩkĩmerũka. Ehe. Mũthia-inĩ ĩtũmaga ũigue ta ũrũmĩtwo nĩ nyoka. Mũthia-inĩ ĩtũmaga ũigue ta ũrũmĩtwo nĩ nyoka. Kana ta ũtuĩrĩirwo mata nĩ gĩko. Nĩ gĩko. Ũcio ndamĩũĩ. Andũ mũndũ ũcio na githĩ ndandĩkĩte ũrĩa kũrĩ na agakapcha wega anake aitũ. Yes. Yes. Ĩĩ. Atĩ the end, the end, Ĩĩ. nĩ ũkũigua ta wĩ mũndũ mũrũme nĩ nyoka. Ĩĩ. Ona kana ũtuĩrĩirwo mata nĩ kĩ? Nĩ gĩko. Nĩ gĩko. Ĩĩ. What is that synonymous Yes. to? Ĩ tondũ ta rĩu kata ũngĩtuĩka nĩ warũmwo nĩ nyoka rĩ, Ĩĩ, nĩ thumu. Nĩ thumu. Ĩĩ. Nĩ thumu. Yes. Nĩ tiguo? Ĩĩ. Ona to an extent atĩ no wĩke atĩa? No ũhurũke. No ũhurũke ũngĩaga gũtangĩkĩrwo. Yes. Koguo rĩ, andũ aya rĩ, nĩo Bibilia ĩraria, andũ aya twĩtaga, metagwo kĩ andũ aya manyuaga biũ? Ĩĩ. Drunkards. Drunkards. Ĩĩ. Kana na githĩ tiguo metagwo? Ĩĩ. Acio rĩu arĩa mombĩtwo na makanyitwo na makohwo Ĩĩ. na magatuĩka nĩ ngombo cia kĩ? Cia njohi. Ĩĩ. Nĩo aya mararĩrio rĩu hwainĩ wa ũmũthĩ. Anake aitũ, ndakwĩra twĩna maũndũ maingĩ mũno tũrabatara gũtoria. Ĩĩ. Tondũ ũndũ ũyũ rĩ, ona no wonekete ona hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ. It was there. Yes. Tondũ kaĩ mũndũ ũyũ arutaga maũndũ maya kũ? Na githĩ ti kũmona amonete? Ĩĩ. Amonete na andũ na akona mũthia kana mũthirĩrĩkĩro wa andũ arĩa mendete ndibei, nĩ ta mũndũ mũrũmĩtwo nĩ nyoka. Ĩĩ. Ona kana ũtuĩrĩirwo mata nĩ nduĩra. Ĩĩ. Nĩ tiguo? Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. That is it. Yes. Rĩu, nĩ wega tondũ nĩkĩo ndaria ndaiga atĩrĩrĩ, nĩ tũgũtoria, but how do we also win on this front? Ĩĩ. It becomes tricky. No no wega. Ĩĩ. Ũkeraga mũndũ ũcio wona. Ĩĩ. Kamwĩra mũthia, reke ngũteithie, Njũgũna. Ĩĩ, ũrĩhana mũndũ mũrũme nĩ nyoka we. Kana mũndũ ũtuĩrĩirwo mata nĩ gĩko. Ĩĩ. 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 Nake agakwĩra icio nĩ thimo thimũre. Ĩĩ. Mũkarĩkania atĩa? Mũkarĩkania ũguo no nĩ ũmwĩrĩte. Wakĩmũhe ũhoro. Ĩĩ. Ĩĩ. Wamũhe ũhoro. Yes. Ĩĩ. Na angĩkorwo nĩ ihinda rĩu nĩwona no kĩrĩkanĩro no gĩkapcĩte ũhoro ũcio. Ĩĩ, kĩrĩkanĩro gĩtirĩ ũndũ gĩtonete. Ĩĩ, gũtirĩ ũndũ mũgeni thĩ ĩno. Gũtikoragwo ũndũ mũgeni thĩ ĩno. Ĩĩ. Ĩĩ, gũtirĩ. Ĩĩ. Gũtirĩ ũndũ mũgeni thĩ ĩno. Kĩrĩkanĩro nĩkĩonete andũ manyuaga ndibei magatunĩha maitho. Ĩĩ. Ĩĩ. Kĩroko ũgakoraga mũndũ ũcio ahana ndare maitho. Ĩĩ. Na ndarĩ wĩra angĩka atĩa? Angĩruta. Angĩruta. Ĩĩ. Na nĩho harerwo mũthia, mũthia. Nĩ arĩhana mũndũ mũrũme nĩ nyoka. Ĩĩ. Kana mũndũ ũtuĩrĩirwo mata nĩ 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 gĩko. Ĩĩ. You are getting it? Yes. So it is, nĩ tũrabatara ona ithuĩ tũhotane nginya ona mbara cia mũthemba ta ũyũ. Ĩĩ. Tondũ wambe ũmenye kĩrĩa kĩratũma ona anake aitũ mathae nĩ njohi ici. Ĩĩ. Yes. Nĩcio itũmaga mathae. Tondũ ũngĩthiĩ especially to shopping center tuothe rĩu nginya gũkũ ma estate-inĩ. Yes. Nginya kũrĩa icagi-inĩ. Yes. Ũrathiĩ ũgakora atĩ rĩu kwĩna tũcohi tũu tũrendio. Tũu. Tũu tũrendio mũndũ aroka akanyua gakirathi kamwe tu kana kanuthu. Yes. Ũkona mũndũ ũcio nĩ athũka na Na biũ. nĩũĩ to gũkũ, ndũgecirie atĩ no central. To gũkũ. Ũngĩthiĩ nginya mĩena ĩrĩa ya Eastern tondũ rĩmwe nĩ nduĩkanagĩria na kũu rĩ. Ĩĩ. You'll be surprised. Yes. You'll be surprised. Wone atĩ ona andũ acio nao nĩ moete mũtindo wa kũremwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũruta wĩra. Ĩĩ. Ũrathiĩ na kũu ũkaiguaga atĩ kwĩna andũ Oganda. Ĩĩ. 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 Andũ Oganda. Ĩĩ. Na andũ a Rwanda. Yes. Nĩo marutaga wĩra kũndũ Na kũu. Burundi. Na Burundi nĩo mararuta mawĩra kũndũ kũu. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ mwanake wamũhe wĩra mwarĩkanĩra mwabatana haha tũrarĩha na ciringi 500 aruta hanini aramba gũkwĩra tamba ũnengere 200 anga njũke. Yes. Agathiĩ na agathiĩ na agathiĩ. Tondũ rĩu rĩ, nake arũmanĩrĩire na ndibei. Ĩĩ. Githĩ ti arĩa matindaga marũmanĩrĩire na ndibei? Nĩ tiguo? Ĩĩ. Ngwĩciria, kĩrĩkanĩro kĩendaga kuga githĩ ti arĩa marokagĩra ndibei? Ĩĩ. Atĩ we rĩ, tiga kũbara ndibei ona, atĩrĩ, we rĩ, tiga kũbara ndibei ona ya gĩtunĩha, tondũ nĩ ĩkoragwo ĩ njega, kawaini. Na yakorwo nĩ ĩrakenga kenga rĩ, ona kana yakorwo nĩ ĩrakenga kenga ĩrĩ gĩkombe-inĩ, na yatuĩka nĩ nyorokaga wega ĩkĩmerũka, amu mũthia-inĩ nĩ kũrũmana ĩrũmanaga ta nyoka, kũratha ĩrathanaga o ta nduĩra. Ĩĩ. Ũngĩthoma maũndũ maya no wĩtigĩre nyamũ ĩno mũno. Na maya nĩ maũndũ magĩrĩire, ta rĩu kũrĩa Rendigũ. David, njĩkĩre ibandĩ. Ĩĩ, mũkĩambĩrĩria mũgathomera andũ. Mũkĩambĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo ainaga ũmũthĩ. Timo wa Timo wa Esther atanaina. Kauga Ngai tũrwame kiugo kĩa Ngai. Timo 23 Timo 29. 23 mweri wa 29 ũkamera nyamũ nĩ ĩrathanaga nĩ kũratha ĩrathanaga ta nduĩra. Ĩĩ, na ĩkarĩa mbũri ta nyoka. Na nĩ kũrũmana ĩrũmanaga ta nyoka mũtaneka atĩa. Gake nako kaharĩ. Naguo ũkorwo wĩ maandĩko macio. Ĩĩ. Naguo amoĩ. Ĩĩ. Ndakanecirie onake we mwene Kũmĩhũthĩra. Kũmĩhũthĩra. I'm telling you, rĩu rĩ ndikĩũĩ ũrĩa tũgwĩka no maũndũ mothe tũkiugaga me guoko-inĩ kwao. Kwa Ngai. Kwa Ngai. Ĩĩ. Tondũ thengiũ mũthoni nĩ gũtũthomera maandĩko macio, asante sana. Na thirikari yake. Mansaimo na Kata. Kũrĩ andũ me kĩndũ gĩtagwo tũmatharau. Ĩĩ. Ĩĩ, ũgagĩkoraga nĩ kũrĩ andũ me matharau. By the way, ũgagĩkoraga mũndũ ũcio onawe nĩ ugaga mũndũ ũcio nĩ atuĩkire matharau. Ĩĩ. Ĩĩ, mũndũ ũcio nĩ atuĩkire kĩ? Matharau. Nĩ atuĩkire matharau. Ĩĩ. Tondũ nĩ mũndũ wanjĩrĩte nĩ umĩte gĩcagi. Ehe. Agoka o gũkũ Nairobi. Ĩĩ. I Nairobi. Yes. Yes, na ndokĩte ũndũ warĩ mũnene. Aca. Aca. Ehe. Okĩte kuona mamawe. Ĩĩ. The uncle. Yes. Nĩwe okĩte gwĩka atĩa? Kuona. Kuona. Ĩĩ. Na akamũhũrĩra nginya thimũ na akamwĩra rĩu rĩ nĩ ndĩrenda njũke tondũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda twĩke atĩa? Twarie. Twarie. Ĩĩ. Na agĩkiuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo gĩcagi. Ĩĩ. Na akĩingĩra Nairobi. Ĩĩ. Na atonya Nairobi agĩkĩhũrĩra anko yake thimũ na anko yake akĩmwĩra sawa, umesimama wapi? Ĩĩ. Yes. Ndĩ haha konja. Agĩkĩmwĩra harĩa rĩ. Ĩĩ. Agĩkĩmwĩra toria hau handũ hetagwo Highland. Ĩĩ. Yes, gwa Kamau. Yes. Ũingĩre hau. Ĩĩ. Nĩ njũkĩte atĩa? Nĩ njũkĩte. Nĩ njũkĩte nyuaga gachai. Ĩĩ. Nĩ ndĩroka. Yes. Bana, nĩ ndĩroka, nĩ ndĩroka. Ĩĩ. Coming kunywa kachai. Nĩguo. I'm on the way. I'm coming, I'm on the way. Yes. Yes. Ĩĩ. Akinyĩte kĩndũ ta thaa 4 cia rũcinĩ. Ĩĩ. Agĩkĩrwo anyue kĩ? Cai. Agĩkĩrwo anyue cai. Ĩĩ. Anyita. Nĩgetha anko akorwo agĩũka amuoe. Ĩĩ. Nĩ aroka nĩ tondũ arenda meke atĩa? Monane. Monane na na mara Maranĩrie. maranĩrie. Ĩĩ. And then it happened atĩ anko ningĩ akĩmũhũrĩra Ehe. akĩmwĩra ndona ta ngũcererwo ĩ. Ĩĩ. We wone ta igũthiĩ gũkinya thaa 7 kĩrĩa gĩothe ũrenda kũrĩa wĩke atĩa? Ũrĩe. Ũrĩe. Ĩĩ. Niko busy. Yes. Somewhere. Yes. Lakini nafanya nini? Nakuja. Nakuja. Lazima nikuje. No nginya njuke. Ĩĩ. Mũndũ witũ. Ĩĩ. Lazima nifanye nini? Lazima nikuje. Lazima nikuje. Ĩgĩthiĩ ĩgĩkinya thaa 8. Ĩĩ. Aniko ndarĩ areka atĩa? Ndarĩ aroka. No amũhũrĩra ndĩragakuoya akamwĩra atĩrĩ ndĩ handũ busy kidogo. Kidogo. Ngwĩrire wona ndarĩkia ngĩrĩkia ũguo no gũkũ no gwĩka. Ĩĩ. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩrĩa yakinyire thaa 9 rĩ, Ĩĩ. anko yake akĩmũhũrĩra akĩmũria wĩha. Ehe. Akĩmwĩra o haha ũnjĩrire njĩke atĩa? Njikare. Njikare. Ĩĩ. Akĩmwĩra uma. Ĩĩ. Cuka. Yes. Uma. Ĩĩ. Uma nja. Ehe. Cũthĩrĩria. Ĩĩ. Wĩ handũ ũrona ngari ya thirikari ĩna kĩng'ora ng'ong'o. Ehe. Wĩ handũ ũrona ĩna kĩng'ora mũtwe. Ĩĩ. Agĩikaikia maitho ũguo. Ĩĩ. Na warĩa akĩona ngari ya hũra kĩ? Ĩĩ kĩng'ora. Kĩng'ora ici ciĩtagwo GK. Ĩĩ. Akĩmwĩra kĩra bara ũke nginya haha. Ehe. Anyita. Ĩĩ. Kwarĩ kĩndũ atĩ thaa 9:30. Mbirũ nĩ yarĩhwo. Mbirũ nĩ ndĩhe. Ĩĩ. Arĩ kwarĩhire tene. Ĩĩ. Nĩamũikĩra iratirũ. Nĩamwĩrire ndĩtũma nyamũ njĩke agĩikia. Yes. Akinya hau rĩrĩa akinyire hau rĩ. Ĩĩ. Mama we akĩruta ngiri. Ehe. Anyita. Ĩĩ. Akĩmũnenge. Akĩmũnengera. Akĩmũnengera akĩmwĩra we coka nĩ ndĩrĩgwĩta rĩngĩ nona ndĩ wĩra. Nĩ mũcikari. Nona ndĩ wĩra. Mama nĩ mũcikari. Ndamwĩra mama ũkũ thirikari. Akĩmũnengera ngiri ahũndũke. Nĩndanyitana mũno. Nĩndanyitana. Na ngari kwanza nginya na siren. Ĩĩ nĩwona nĩwona twathiĩ wĩra. Na ndingĩona kuma nĩkĩo Ndĩrongia ndakinya. okia kũndĩka. Aregire kuoya ngiri akĩoya ngiri akahũndũka. Ah, ũcokete adventure. Athire ndarĩ athire akiuga ndarĩ ona mũndũ wĩ matharau ta mama wao. Ndarĩ Nĩarĩire. Na akĩnyua. Akĩnyua. Na akĩrĩrwo mbirũ. Akiumagaria. Na akĩumagaria cia macinani. Ĩro matiaririe kĩramo. Makaria rĩngĩ kana nake marie thimũ-inĩ. Mama nĩ agoka gĩcagi. Ĩĩ. Yes. Amwĩrire akĩmwĩra nyita. Acokire o mũhuko. Ĩĩ. Kĩnyita. Yeah, nyita ngiri ĩyo. Mũndũ wa nyũmba. Ĩĩ. Ta nyita ĩno. Ĩĩ. Nĩwona ũrĩa kũhana. Ona nginya nĩnemirwo nĩ kuma ngari-inĩ tondũ ona nĩwe wetereirwo rĩu tũrĩkanie. Rĩu ta reke tũrĩ ta nyita ĩno ũcoke no mageithie. Ĩĩ. Ĩ tũthiĩ we. Egekĩrwo nwegwo rita rĩmwe acoke agathiĩ. Ĩĩ athiĩ kuga ndarĩ ona mũndũ wĩ matharaũ. Ta baba ĩ. Ona nĩageririe ũcio rĩ. Mama ĩno wamwĩtĩte. Ĩĩ. Tondũ amũrĩtie akamũria ũngĩoneka mũthenya ũrĩkũ. Ĩĩ. Akĩmwĩra no nyoneke mũthenya fulani. Ĩĩ. You just come. Yes, you just come. And I tend to think nĩ kũrĩ andũ they dismiss people in such a way. Ĩĩ. They won't give you audience. Yes. Matigũkũhe audience. Ĩĩ. No matigũkuonia tarĩ matharau. Ĩĩ. Na matigũkuonia ta makũ downgrade. Ĩĩ, nĩ makũhakĩrĩra matharau macio tũmaguta. Ĩĩ. Tondũ ona ũngĩthiĩ kũmũthitanga ekũria atĩrĩrĩ, no nĩ arĩire, Ĩĩ. nĩ anyuire. Kũnyua nĩ anyuire. Ĩĩ. Ĩĩ, ona ndĩrarega macio mothe. Na rĩu tondũ akorire hĩndĩ ĩrĩa wĩra ũnyitanĩte rĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, thĩna wĩha. Nĩ haha wamũigire kũrĩ we nĩwe wambĩte kũmwĩra oke one kĩrĩa kuoneka oke. Atĩrĩrĩ, Ĩĩ. nĩ ũiguaga ĩtagwo cirikari. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ cirikari. Ĩĩ. He maũndũ itangĩamwĩrire marĩa ndekaga. Ndingiamumbũrĩire. Ndingĩamumbũrĩire. Twarĩ undercover. Akorire twĩ operation. Akorire twĩ operation. Umĩte kũrĩa kĩhumbu-inĩ kana kũrĩa mwathiĩte gwa koimbĩ. Umĩte o koimbĩ nĩkuo umĩte. Oga nginya gũkũ. Ũkarĩha manana gũkinya gũkũ. Acoka gũikia gĩkĩngĩ ũcoke. Aikĩria gĩkĩngĩ ũhũndũke. Arĩ mama wanyu. Ĩĩ. Ũcoka wathiĩ kwĩra mamu wanyu. Ĩĩ, mama nĩ arĩ matharau mũno. Ũcio your brother mami. Na hĩndĩ ĩyo mamu wanyu arakũria atĩ hĩ ndwagĩcoka. Ĩĩ, ĩĩ, to ngĩakorwo na indo. Toka hapo ikare haha ũnyue cai nĩgetha ũnjĩre ũrĩa mwaria na mũrũ wa maitũ. Ĩĩ. Ũkamũrora ũguo. Mami mama nĩ arĩ matharau moru mũno. Nĩkĩ ningĩ kamũtanaria. Ndĩmũreke nĩguo ndĩmwĩtage your brother. Ĩĩ. Ĩĩ, ũkĩngĩaria ũhoro wake ndĩmwĩtage your brother. Ĩ ũngĩgĩta atĩa mama guo your Ĩĩ, brother. tondũ rĩu rĩ ta imagine mami kuma rĩrĩa thire niĩ tuonana sekendi igĩrĩ nake sekendi igĩrĩ ũguo mami na anengera atĩ ngiri ũguo anengera ngiri arecia tarĩ mbia ngũgĩrĩte. Mũtinaria. Niĩ tũtiarĩtie handũ kuma rũcinĩ rĩrĩa nginyire kũu thaa igĩrĩ o ũrĩa kũnjĩrĩte. Ĩĩ. O ũrĩa aranjĩrire na tũrarĩ nawe haha akĩnjĩra nginye by thaa igĩrĩ. Haiya. Thaa igĩrĩ rĩ anjĩra nyingĩre kamũkawa ke hau haya ndakĩnyua breakfast ahũrĩra ningĩ anjĩra no anyitanĩte anjĩra njĩtie irio anjĩra ndĩmũikĩrie tiru namba ndamũikĩria arĩha. Ĩĩ. Kũrĩkia kũrĩha aranjĩra nyume ndore thĩ harĩa ngũikarĩte ndore kũrĩa thĩ. Koguo na ndũrĩ kĩndũ watũngĩra nakĩo. Mami ndatigia na ithe tigiti kuma anengera ngiri o ĩrĩa ngũhũthĩrĩte gũthiĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, koguo rĩu ona niĩ nĩ niĩ ndahĩa tondũ tiga magana maya merĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩ nakĩo niĩ. Ĩ kamenjo itũ kacenjirie atĩa Ngai. Na auma na ngari ici cia ambulance. Ti cia ambulance. Ĩĩ, ici cia borithi cikoragwo ci cia ambulance irĩ korwo ciakanaga haha igũrũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩ ndigũkĩrire tũkandĩkirwo mocarĩ. Yuma ya borithi ĩkoragwo na kĩng'ora haha igũrũ. Ĩĩ. No nĩ ũkĩonire tena mwĩrĩ mũru. Ĩhĩ nĩ mwega ona andũ arĩa menao ona kuoneka tarĩ we mũnene wa andũ acio mauma nao tondũ nĩo merire kũrithia ngari tũthiĩ. Ĩ kamenjo itũ ngithe kumbe nĩ anenehire. Ĩ no nĩ akĩrĩhire gĩa kũrĩa. Kũrĩa nĩ arĩhire no rĩu rĩ nĩ atĩ ũguo anjĩkire macio ithe ti matharau. Nĩ ũrĩthiĩ rĩngĩ. Horera nĩ ũrĩthiĩ. Nĩ ũrĩthiĩ rĩngĩ ũtamũrithĩtie ndatigaga kũhanda. Ngũmũtara oka gĩcagi onake ahũrĩre ngamwĩra ndĩgũkũ gĩcagi oka nĩ tũkaria. We mũharo nĩwe ũthingataga gĩthaka. Ĩĩ, no onokorwo mami. Niĩ ndigathiĩ kũu rĩngĩ rĩu ndatinda mũthenya mũgima ng'ombe yakwa yatinda haha mũthenya mũgima. Ĩĩ, Ndatinda ngĩtua mahuti maingĩ ira atĩ nĩgetha ndĩmĩikĩrie ũmũthĩ. Kĩnegene tu no wĩna 200. Ĩĩ, ngũkĩhũthĩrĩte niĩ manana gũthiĩ Na na acokeria ngiri. Na nĩ ũrĩte. Ĩĩ, kũrĩa nĩ ndĩte rĩu nĩkĩĩ gĩa kũrĩa hau. Korwo nĩ ũkĩrĩte rĩ tikĩrĩ na thĩna no mamaguo. Ona rĩu ona nĩ ngũmũhũrĩra. Mũhũrĩre no mũrĩe niĩ ndinakena ndinakena. Ũkaigua ya thimũ. Na nĩ akuoya ti atĩ ndekũhũra. Ĩĩ. Koya thimũ. Kamenjo! My brother! Kũhana atĩa? Ũrĩ o kuo? Ĩĩ twĩ haha na Kĩmani ona nĩ hĩndĩ akinya na nĩ mũkenu. No anjĩra mũtinaria rĩu rĩ. Eh, koguo ũkuona ta mũkaria rĩ? We mami mũrĩmi agũkorera retwarĩra Eh. gũkũ gĩcagi. Eh. No, next week. Eh. Nĩ ndigathiĩ. Ah, nĩ ngũmwĩra. Koguo Thursday next week. Ĩĩ oke oke no ti niĩ ngathiĩ. O hau mũkawa-inĩ ũcio. Iyo batha. Ĩrakenda gũthũkĩrire. Athũkĩrie njũrira brother. Brother brother kĩrĩa mũikagia kanyamũ. Brother kĩrĩa mũikagia kanyamũ. Eh, we ndwage wĩra ti yaku okorwo nĩ wĩra ũkũgĩrĩte. Eh, o brother ake makoragwo meki. Meki taki. Eh, makoragwo meki. Ĩĩ, ona no ũramwĩrĩte kaĩ ũtangĩarĩria ũngĩaragia mwanake ũyũ mwethere handũ angĩnyitĩrĩra. Eh, marĩkania ũkaigua kwĩra atĩrĩrĩ Eh. noguo rĩuga auga o mũkawa-inĩ ũcio Thursday. Thursday. Ĩĩ, we waga we kaigua ndũkwenda gũthiĩ nĩ thĩna waku Nĩ thĩna waku no no igua wĩra wĩho. Ĩĩ, ũraigua ndũgathiĩ ha Kenera ngeneia cia ma